ceceni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Muroreri geithika na straight to the point na Dr. Martin Kuria hoi ni kuma the Karen Hospital na maundu maria turenda kurora ni horo wigie hydration kana gukorwo mwiri waku ina mai na fata wa mai thiini wa mwiri waku maita mangi tugithoma nginya kumuro haria twathomagira form 2 biology ni twiragwo that 60% of our body ni mai koguo ni kuga ati ngothi ni rafatara mai tombo ni rafatara mai kindu giothe no macio ndagitari ni gututariria makiria. Karibu Dr. Martin. Thank you muno Wambui niko karibisha na ona ni ngwenda kugeithia mutwiroreri na ndimukaribishe thiini wa kibindi gitu kia uria ndagitari. Good. Na hi taringi ni urite mwaka uyu anga tutikoretwo nawe ti muno no gwiciria na uria maundu makiana ihinda riri nirio riagiriru niguo tukorwo tukiraniria na mutwiroreri. Good. Haya twerere horo wigi mai na ngwerera hari point iyo yani kigitumaga mwi marigitari mutwire ati 60% of our body component is water. Ni thengiu muno na gwiciria Wambui ni twirutite hanini twanagweta horo wa mai mahinda maria tureruta horo wa mirimu ingi no gwiciria gwika undu tuhuthagiriria muno gakoni horo wa mai na mai ni kindu kia goro muno na tutanaingira thiini wa mwiri wa mundu ri ungicuthiririo na thiini wa maundu maria maturigiceirie thiini wa environment tugaga water is life. Mai nimo muoyo na nima mai nimo muoyo tondu tarungirora kuma kindu githe ki muoyo kana ni mimera kana ni nyamu ona utanoka he mundu no nginya cihuthire mai. Mimera aingi itoria matwiroragira ni arimi ni moi mai mangiaga he mumera ucio ni kuma umaga no karemwo ni kuhota gukura na njira yagirire. Nyamu iria tuigaga nginya miciini ni tui mai ni kindu kia goro na riu thiini wa mundu namo mai me fata muno muno makiria. Uguo wagweta ni ati ungirora thiini wa structure ya mwiri wa mundu uria wakitwo kana uria mundu umbitwo he indo iria cithondekete mwiri wa mundu no uhingicike kana uhitie kuga ni ukirora na nja mwiri wa mundu wonaga muno wi nyama kana indo physical kindu urahutia no tugaga gicunji kia 60 hari igana 60% ya mwiri waku ni mai. Koguo ungihiha mai maria mothe methini wa mwiri wa mundu tugehi mundu wina kilo 100 urute uhihe pio mai ati umutige uria mwiko yugaga nyama atigwe nyama thirire 60% na hinda tori horo wa gicunji kia 60 ri ni kuga tondu kilo tuga mundu ena kilo 100 kilo ni undu umwe na lita. Koguo mundu ucio ekuma lita 60 cia mai 60 liters of water. Oh my goodness. Uguo ni kuga ona he urito waku kindu kiria ki contributaga muno ke urito ucio waku tikuga ati nikio kiongeragira urito no he mwiri wa mundu component iria nyingi muno gukira mahindi gukira nyama gukira indo iria ingi ni mai and it's for a reason. He gitumi tondu mai ni kindu kia goro muno makiria. Tugaga atiriri mwiri wa mundu ukoragwo uthondeketwo ni indo twitaga cells na cells icio Wambui twana cigweta maita maingi thiini wacio ni ciri mai. Taru mundu
ngigeria gwiciria toguo touga ri lita 60 wambwire maĩ maingĩ mũno ndũngĩciria mũndũ no ahote gũkorwo akuĩte lita 60 cia maĩ no maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku makoragwo me ma mĩthemba mĩingĩ twĩciragia hihi maĩ tu no thakame aca tondũ ta rĩu mũndũ mũgima tugaga ta mũndũ ũcio wa kiro 100 maita maingĩ ũkorwo na thakame lita 6 tu koguo macio no maĩ manini uguo nĩ kuga hita rĩngĩ tũngĩmũruta lita 5 cia thakame gũtigara na kiro 95 ĩni koguo kũrĩ na maĩ mangĩ maingĩ gũkĩra thakame na nĩ tũgũcokete ningĩ tũgeka atĩrĩrĩ tũkamba kũruta 100% times 60 kgs arafu twekiraga over 100 bado ĩni haya so ĩgakanjana so turauga ũhoro wa 60 kgs ĩni nikio tuga 60 kg cia maĩ ri ni undu mwe na 60 lita tondu ru me maĩ tukumatua lita handu ha kg so mundu cio na 40 kilos ucoke urute lita 5 cia thakame for example egutigara na kilo 35 ko kilo icio 35 no maĩ maĩ macio ri meko ni motroria exactly tondu ru thakame nio twiciragia tu nio maita maingĩ tuonaga etari o maĩ tu thakame maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ me in form of thakame ĩyo nĩ tũmĩonaga mahinda marĩa raura thĩinĩ wa mũndũ kwĩ maĩ mangĩ makoragwo me thĩinĩ wa cells ciaku macio ndũngĩhota kũmona na maitho na maĩ macio nĩmo maingĩ mũno tugaga 2/3 ya 60 liters icio wandĩka hau rĩ 2/3 na nĩ kuga 40 liters rĩ ci thĩinĩ wa cells nĩ njũĩ Wambui wathoma biology no wĩragwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo cytoplasm thĩinĩ wa cells macio nĩ maĩ nĩcio icio lita 40 ũngĩongerera cytoplasm yothe ya cells iria ci thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ maĩ macio nĩ megũka lita 40 rĩu marĩa matigarire lita 20 twamba twaruta thakame lita 6 macio mangĩ meko nĩ kũrĩ maĩ thĩinĩ wa meciria kana thĩinĩ wa kĩongo maĩ twĩtaga cerebrospinal fluid meho ma gũteithia makoragwo magĩthiũrũrũka thĩinĩ wa meciria me CSF nĩ kũrĩ maĩ thĩinĩ wa maitho maĩ mĩthemba mĩingĩ kwĩ maĩ twĩtaga aqueous humor makoragwo me thĩinĩ wa maitho magũtũma maitho maikare na njĩra yagĩrĩire nĩ kũrĩ tears maithori marĩa wonaga makiuma macio mathondekagwo na maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ mata macio no maĩ marĩa me thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ thĩinĩ wa digestive system ũngĩthiĩ thĩinĩ wa nda nĩ kũrĩ juices cirutagwo nĩ kũrĩ irio cigeragĩra na juices icio kana nĩ juice ya nda juice ĩrĩa ĩrutagwo thĩinĩ wa mara ũkoragwo na lita hakuhĩ 7 cia maĩ thĩinĩ wa njĩra yothe ya irio kũrĩa ĩkoragwo ĩrĩ nĩ kũrĩ maĩ marutagwo nĩ ini marĩa mwĩkũigaga maĩ ma nyongo nĩ kũrĩ maĩ macio mbatutaka bile nemo ĩni bile juice nĩ kũrĩ pancreatic juice maĩ namo marĩa marutagwo nĩ rwariũngũ namo no maĩ kũingĩria gũtara nĩ maĩ o nĩ kũrĩ maĩ thĩinĩ wa joint citũ tũrĩa twĩtaga synovial fluid ko maĩ nĩ ma mĩthemba mĩingĩ na nĩ makoragwo me thĩinĩ wa mwĩrĩ waku makĩruta mawĩra ngũrani na nĩkĩo mwĩrĩ waku wakorwo wĩna maĩ na nĩguo tũmenye bata wa maĩ rĩ tũĩ kũringana na ũthuthuria no ũhote mũtũrĩre waku gũikara ona wiki cigana ũna ũtekũrĩa irio no kwaga maĩ piũ rĩ ndũngĩhota gũkĩria thikũ ũtekũnyua maĩ piũ kana mwĩrĩ waku ũngarĩte nĩ maĩ ndũngĩhota tugaga maximum 7 days ndũngĩhota no nĩ ũgũikara ona wiki 3 ũtekũrĩa irio piũ na mũndũ ũtararĩa na nĩ ngwĩhe challenge 21 days na rĩu tondũ Dr. Martin nĩ njũĩ wĩ mwĩtĩkia I know you're a Christian na rĩmwe nĩ ũkoraga Cristiano rĩ sometimes jokete kuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũbatara spiritual revolution na ndikaugĩ ũguo hita rĩngĩ andũ manyingĩrĩre no rĩmwe nĩ ngoraga ta twathomithirio religion andũ matagereire tondũ mũndũ ũkagereire
na mundu wa guthomithio religion ni andu eri tofauti tondu mundu kagereire ri ni egukwira revelation ya Ngai na njira tofauti and also mundu thomete science tawe na marigitari maria mangi and also you have a difference ya kuga Ngai na nikio muga ni muhonagia no he handu mukinya mugatigira Ngai so rira tugaga a Kristiano kaigwa makiuga atiri ni ndirathie thiko 21 ndiraria ona kiona maende higite toto so if at all we cannot go for 7 days without water ni kuga turia Kristiano ni tuhitagiria miri itu riria tu fastaga thinya thiko 40 hatari mai ti wega especially gutange koro hihi ni kundu kiri ndungiona mai ni kuri fasting deliberate na ni kuri iria ya kwaga ndagwo ni ku push to ni tugutariria fata wa mai tondu hindio ningi uraiga mwiri waku utari na mai hinda riu ri ni kuri mogwati maria uraiga mwiri waku thiini wamo na ni warehe kaundu kega muno makiria tondu hihi ri andu ni mekaga undu ni tondu wa kwaga gutaukirwo ni fata wa kindu kiu no twahota kumenya fata wa mai thiini wa miri itu niguo tukuona ati hena fata maita maingi o toria kungihoteka wikare ukinyuaga mai maingi mayona me maingi muno thiini wa mwiri thina ni ati mwiri waku nduhotaga gustore mai mwiri waku ni uhotaga gustore irio wari irio ri tariu ngire irio cina glucose ya muthemba wa carbohydrate ri mwiri waku ni uhotaga kwiigira kirio tarahuthira niguo rucio ngiaga kuria ri ni ukuhota kuhuthira kindu kiu mwiri waku ndustoaga mai koguo nikio he fata guikara o muthenya ukireplenishaga kana guikara ukiheaga mwiri waku mai maria mothe wa fatara nikio rutwagirirwo ni kwambiriria na kuria atiriri ni mai githimi kiigana kirafatara thiini wa mwiri wa mundu na riu thiku ici ni tondu wa social media na maundu mangi andu ni ingi mara kurutana magakwira nyua mai maya no ni tugirwo ni kurumirira fact tuuria atiriri mai ri ni maigana urafatara thiini wa mwiri wa mundu ithuothe tutihanaine na tutingihuthira watho umwe tariu mwiri wa mwana munini wa mbui utakinyitie miaka 5 tuga mundu mugima 60% ya mwiri wake ni mai no mwana 75% ya mwiri wake ni mai 75% koguo ni gukuonia atiriri na mwana ethi wa mwaka umwe 85% ya mwiri wake ni mai riu atakinyitie mwaka umwe gukuonia ati thiini wa miaka ya unini mwana munini mwana ni arafatara mai maingi muno mwiri wake tuga below 1 year 85% or below 1 year agikinya by the time arakinya miaka 5 75% koguo ciana ni cirafatara mai maingi ona gukira mundu mugima no niguo tutiga gitinde tukihakania andu muno ri tugaga uu niguo hote kumenya ni githimi kiigana kia mai urafatara uraga ni mai maigana urate o muthenya tondu tugaga ati he watho tugaga water input no nginya iganane na water output umenye ni mai maigana urate mwiri waku urate o muthenya niguo ucokie mai macio tondu mwiri waku o muthenya ni uteaga mai mai macio ri no nginya umacokie thiini wa mwiri waku ni raithi Dr. Martin mundu kumenya ni mai maigana utete for example ni uthire wathie kahinda kanini ni uthugumire ni uthithinire kwaja ha guthithina ndiuka no tuhote guthima you know and all that na washoka uga point ndaigure tukirwo hindi ya World Kidney Days ati NASA the reno NASA twirire ati nimeraga arwaru higo ati mamenyerere muno matikanywe mai tondu no gumekiraga higo hazard ni especially agikorwo ni areko dialysis riu makimera ati ndaigure akimatara ati ni mai encourageaga magakorwo na handu marathira kahinda kau kanini nigetha magathima estimate ya
mathugumo maria marathuguma nigetha magakorwo ati mai macio tu no tamo maranywa akorwo uritete nuthu rita akorwo uthugumite gikombe kigima the whole 24 hours okiu no kio kubatara unywe higo citikari tuhiro. Okay, na nima uguo nima pio tondu wamba wanjurie atiriri no hote kumenya githimi kia mai maria urate ni hinya muno ndungihota guthima kurigana mundu uria tondu tuga atiriri ni ngutariria mai maria uteaga o muthenya mai maita maingi thi tuonaga mathugumo tondu o muthenya ni uragithuguma mundu mugima ri na ngwenda riu kuheana githimi kia mundu utara ruta wira murito na ngerie kana mundu utara exercise tondu ni mundu ura exercise ni ateaga mai maingi riu uria nguheana ni mundu wikarite tu nyumba ndararuta wira murito na mundu ucio ndari kundu kwina riua kundu kwina extreme weather ni mai maigana ateaga o muthenya mundu mugima tugaga thini wa 24 hours thini wa muthenya no tuko mundu athugumaga lita 1.5 ya mathugumo 1.5 liters ko wabe wone ni wa te mai 1.5 liters ciuma na mathugumo iyo ni a period of 24 hours ucoke mundu ucio ri ni acokaga agate mai na njira ingi igire withigino kana ona ungitinda wikarite the wa mbui wikarite giti-ini kuma rucini ona ukome muthenya no tukwi mundu mugima no guthigina koguo thigino na ni uteaga mai na thigino na kindu gia keri kuhihia andu matiui no hindi ciothe urahihia na njari rira ukihia na njari wi kindu gitagwo water vapor na kwi mai ukoragwo ugite na njeo na tugaga atiriri sweating na ni kuri nyamu ino tweta evaporate water vapor ni ugute at least nuthu lita 500 mils indo icio cieri utekuruta wira na mundu uru tuga ni urathigina ti tondu ni araruta wira muritu ti tondu ni athire mugunda anjia kurima ni aratura ngo kana hi uyu ni mundu tu ikarite ko mundu uraruta wira ni eguthigina makiria koguo ni egute mai maingi twari ru mundu mai maria manini muno ukuruta mwiri-ini ko ni wate nuthu lita na ni tuma na haria 1.5 ko already ni utete lita 2 cia muico ni kioro kioro giaku kinene ni uteaga mai manyihite muno 200 ml 200 ml muthenya wothe muthenya wothe ndio turatara ni mundu utete mai maria manini pio ya tondu ni ngururaga ngona point yari na gutuika ni tuguka ho tugithie na mbere gicunje gia keri intake ya mai ya mundu umwe taru for example tani ngwire hakwa binafsi ni nyendete mai muno oguo ni nyuaga mai muno nginya excess handu ngirikanaga ndathire ndagitari akinjira unyihanyihie ki oso munywire wa mai tondu wa water retention in the body na maundu ta macio na hitarige and especially gikorwo hitarige ni urahuthira dawa so ni ugukora hitarige munywire wakwa wa mai ri kuri ndunyonaga matiendete mai completely ona no mutinde na mundu ucio the whole day ndarera kunda ngirathi ya mai kana hitarigi ndarera nyotu mai so does it mean tugute mai the same way na mundu ucio hitarigi unywa mai muno no ucio utendete mai gicunjini gia kere nikio tugucoka nyambe ngurie mwirori ni unywa mai muno ni wendete mai ni urarithikiriria njira iria turerwo nacio tukerwo 60% ya mwiri waku ni mai na ni twataririo njira itiganite wereke tuke thiini wa gicunji gia kere ni njui ni gukatch up na ithu tugithiega na mbere ndugathie haraya.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndosho hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na ene no muhaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marehi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria ciũnganagio ihuthikaga na njira njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa sola na indo cia migunda. Ni uretha broti gukuhina Thika ukatugutware Kithimani Paradise kuma kwa Awana Realty. Ni broti cia 50 by 100 na ni dakika 35 kuma Thika tauni na dakika 5 kuma barabara ya Thika Garissa Road. Ciina ready title deeds, mai, thitima na ni gukuhina macukuru na mawabici. Ukigura cash ni 349,000 kana urihe na mieri 3 urihe cie 399,000. Broti na mugwanja tu digaru koguo hura thimu o riu. Namba ni 0721 9080 80. Urigitani wa mirimu ya matu, mimero na manioro, goita, hamwe na mirimu ya atumia ta kansa ya nyondo, cervix, nyongo ya mwana ta fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, ni ugakorwo ukiheanwo thibitari-ini ya Santa Mo Hospital Keno kuma tariki 9 nginya tariki 13 mweri uyu. Kwiyandikithia no ciringi 200 tu. Uthinjani o wothe ni ukarugamirwo ni kandi ya SHA, Kang'ata Care kana insurance o yothe. Uhoro makiria hura thimu namba 0722887596. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta, ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria. He hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite, ni tuonaga tari iroto twari nacio, no we nduhana mundu. Tuteithie gukwihokaga, tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika, turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Kwegira ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku, hihinya *860*287#. Gicunji gia keri turathoma uhoro wigimeni na dehydration kana gute mai mwiri-ini no so fata wa mai mwiri-ini na ni maundu maingi turathoma na Dr. Martin Kuria hwaini wa muthenya umuthi nigetha tuhote kurikia githomo wega reke ndiga gucokerera haria tuma no tuguthiaga na mbere kurura njira itiganite iria mundu arutaga mai nacio mwiri-ini wa mbere guthuguma ona nginyagia uhoro wigi ati ku breathe kuhuhia na nja ni njira ingi na aturate hari mathaa 24 ni tukoragwo tutete 1.5 liters no ni kugerera guthuguma kahinda kanini tuthi na mbere koguo Wambui ni thengio ugiongerera indo icio ciothe ri koguo mundu uyu ate 2.2 liters koguo mai maya wate 2.2 ni wagirwo ni kuma replace bare minimum ko hau niho tukuhuthagira niguo tumenye atiriri ukunywa mai maigana ko tugakiona mundu mugima an adult ni wagirwo ni kunywa tugaga 2.5 niguo tondu riu iyo yuma bare minimum 2.2 tuongerere mayo manini iguru 2.5 liters na ndaigwa woria mutwiroreri ni unyuaga mai mai wagwo ni kunywa manyihiire muno lita 2.5
2.5 liters o muthenya wagwo ni kunywa. Na riu tondu uria uragitwirorera ahota gukorwo ndari na kindu gia guthima amenye ni lita cigana anyuite mai he bata. Tugaga ngirathi ni cia mithemba mingi, ni kuri uhoro andu tuturatugaga nyua mai ngirathi 8 ni ho ngukaga ngirathi 8 ni kuringana na ngirathi yaku no fatwa mai ni kuhota kumenya mundurume agirwo ni kunywa mai maingi gukira mutumia. Niki ni gukorwo mwiri wake ni uri mai maingi gukira mutumia. Koguo hitugaga mutumia akinywa lita 2.5, mundurume agirwo ni kunywa mai lita 3 cinyiheire muno. Riu hau niho he thina tondu arume nio matanyuaga mai makiria na miri yao ni tondu ona wa metabolism mwiri wa mundu rume ni tuonaga metabolic rate yake e iguru, koguo ni arafatara kunywa mai maingi. Koguo arume ni tumenye hena fata wa kunywa mai na ndwagirwo ni gweterera tondu hau niho tuhitagia muno ati ureterera ni ta irio ati ndetera hute niguo ndirio na andu aingi thiku ici ona matietagira mahute niguo mari irio no mai uretera ati unyote niguo unywe mai. Ni tuguka hau tuge by the time mwiri waku uragwitia mai na nikuo kunyota kana thirst, koguo ni kuga we dehydrated na dehydration ti kindu kiega, ni kuga mwiri waku ni mungaru mai. Koguo twagirwo ni kunywa mai tutegweterera mwiri witu umete. Koguo ugakorwo na program tondu lita 2.5 ri ningi nduguikara the mahinda mamwe ati wigire lita 2.5 cia mai unywe all at once. Wagirwo ni ku distribute mai macio wega kuma rucini nginya hwaini tondu tikinywa mai utuko. Ukorwo ukimenya rucini ngunywa mai maigana, uikare ukinyuaga mai manini muthenya wi wothe. Na turera andu manywe mai maya ni tondu wake wambui fata wa mai thiini wa mwiri niki. Undu wa mbere mai nimo mathondekaga thakame na thakame niyo ikoragwo igiceria kana ikidistribute irio ciothe cirafatara thiini wa mwiri waku. Koguo waga kunywa mai maiganu nduri na ni ukwaga thakame njiganu, na thakame ririkana tuga niyo iguceria indo iria ciothe cirafatara thiini wa mwiri waku. Kindu gia keri na gia fata mai nimo matheragia, ni maguthambia mwiri. Ingihuthira kiugo kihuthu kana ni magu purify mwiri. Mwiri waku o ndagika ni ukoragwo ukiruta giko na giko kiu kiothe kirarutwo ni mwiri waku ri ni gibataire ni guthambio. Ni tore tuona nginya nyumba yaku ona mwiri na njari ni twithambaga mwiri waku na thiini naguo ni ugiaga giko, na mai maya uranyua ri me thiini wa thakame nio mahota gukorwo makiruta giko giki kiria gicokaga kuma na njira ya kioro kinene na kioro kinini na nikio mathugumo. Kwaga kunywa mai maiganu ni gutuma process iyo ya kuhota kuruta giko kiu ri ndigakorwo i very effective. Na nikio he fata niguo mwiri waku uikare wi mutheru na thiini to na nja, to no uikare ugithambaga na nja ukonekana wi mutheru no na thiini. Nikio marigitari ya higo matwiraga ati murata wa higo munene ni mai water, na ni tondu hitu tonaga na thiini kono tune na thiini ri ni urabatara guikara no menye mwiri waku uruta giko kiingi muno every minute. Uikaraga ukirutaga giko kiingi muno magatauru shikagia giko riu wambui ni kiria urona na nja wi kiingi muno kina thiini ni kirabatara guikara gigithambagio na giguthambio ni mai macio rakorwo kinywa na kiumaga na njira ya mathugumo na njira ya kioro kiria kinene. Undu wa gatatu
kindu gitagwo mai ni giteithagia meciria maku muno niguo uhote guikara wi mundu alert na niguo meciria kana hakiri cihote kuruta wira mwega muno ri ni cirabatara mai ni tondu wa cells iria ci thiini wa kiongo giaku neurons tugaga hindi tugira mwiri wa mundu mugima 60% yaguo ni mai no thiini wa meciria 75% of your brain ni mai koguo niguo hote kuruta wira wega ni urabatara muno mai na nikio wonaga mundu tanyuaga mai maiganu mundu rume kana mutumia ni tukwa signs ya dehydration kindu kia mbere mundu ucio ni ikaraga akiriagwo ni mutwe maita maingi to kurio ni mutwe mundu ucio ni ekoraga nginya memory ni ikaraga atari na memory ria yagä tondu niguo neurons ciaku ciote kuruta wira wega na irabatara mai ona concentration nginya ya mwana ni ukoraga ungi mwiri waku utari na mai nginya guikara ukihota gu concentrate na guikara wi mentally alertindi ciothe uiguaga wi munogu na wi very tired ni tondu wa mwiri ukorwo utari na mai koguo ni urabatara mai maingi niguo brain yaku ihote kuruta wira na njira iria yagirire mai ni mabataraga thiini wa kuregulate temperature urugari wana thiini wa mwiri niguo wikare githimi kiria kiagirire ni urabatara mai to ni tunaga hindi ria kwagia riua ringi ni tuthiginaga niguo mwiri waku uhote kuruta urugari ucio wana thiini niguo hane tari gu cool mwiri waku ni waheha koguo ni mai ni mateithagia muno ku regulate temperature thiini wa mwiri wa mundu ningi mai urikane ni kurabatana indo cirabatara gucerio thiini wa mwiri waku kana uhoro cio wa hormones kwa indo ingi ciko ci thiini wa mai twitaga electrolytes cuma ci thiini wa mai sodium calcium niguo ciote gutwarwo thiini wa kiga kiria ikorwo ikihuthira indo icio ri ni mai megukorwo makiruta wira ucio anikio turauga mai ni kindu kia bata muno thiini wa mwiri na niguo tondu hatiri mundu tarabatara mai kuma mwana uria munini hina uria utagikinyetie mieri 6 kau karoga tugaga gatigakeheo mai we urongithia no kuma mwana ucio wa mieri 6 ri nginya mundu uria mukuru tondu ningi andu angi matanyuaga mai muno ni andu aria akuru na atumia aria mendete cai abwenderoka hau koguo andu acio ni turabatara tugie mutugo wa kunyua mai tondu mwiri waku ri ndota gwitia mai na njira yagirire ko ungietagira ati mwiri waku nginya hindi ria urikorwo wina kung'ara tondu ni ukugite atiriri kuri andu aingi ona mugika na mundu na gaikara muthenya mugima na akwira ni ndiraigua ndi mung'aru ndiendete mai nduramanyuira cama na riri mai hindi atwari uhoro wa mai mari urabatara kunyua ni pure water cai ti mai juice ti mai ona soda ti mai ona njohi ti mai if anything njohi na indo iria cina cukari muno ni guku dehydrate citumaga ute mai handu ha gwikira mai na mundu agikwira kana ni njohi alcohol mundu ucio nyua ni guthiathiaga kahinda kanini maita maingi koguo ni gute ugute mai koguo mai ukimanyua nyua plain water andu aria tene ni kwari kwegega tondu tugaga mai maria mega muno ni mai ma rui mai pure na mai natural na haha no twarie kaundu sensitive ni gukite mai ma mithemba mingi na mai maya tui mokite andu ni moi ni mai mari kundirariria uhoro wamo mai maingi mokite ti wega kunyuaga tondu mai mahinda maria mekirwo sweeteners kana kindu gia gutuma ati kigie sama niguo nyue ni wathukia mai mabataraga me plain water tondu mai already ni mari nutrients ciamo urikane to mai H2O uranyua ni hari na sodium ni hari na calcium
nikio maĩ marĩa ma rũĩ-rĩ kwĩ minerals iria makoragwo mena cio na icio cikoragwo ci natural no maita maingĩ indo iria ciracoka kuongerwo maĩ-rĩ imwona mahinda marĩa wahũthĩra maĩ macio ihinda inene handũ ha maĩ macio gũkũguna na gũgũteithia maracoka gũkorwo matiragũteithia nginya tukoraga energy drinks anga maĩ tukerwo nĩ mongereirwo orange anga mangĩ tukerwo anga nĩ mongereirwo kĩ tũndũ tũingĩ Wambui tutirauga nĩ moru no turauga korwo no unyue maĩ natural maku maĩ watua kũnyua-rĩ aũndũ akorwo nĩ itunda ũrabatara kana nĩkĩ ũkarĩ no maĩ watua kũnyua-rĩ unyue maĩ me maĩ pure and natural kono uhote nĩ tũĩ gwĩ kũndũ gwĩ thĩna wa maĩ ta rĩu kũndũ mataũni-inĩ no wage maĩ na hihi maĩ ma tap maũtoko ti maĩ hihi ũngĩnyua gwĩ kũndũ kwĩ maĩ ma cumbĩ gwĩ kũndũ hihi maĩ matarĩ matheru kana mekĩrĩtwo ndawa mũno koguo no ũgũrire maĩ no kũrĩ andũ arĩa mangĩhota ku access maĩ naturally ũikara kũndũ kwĩ maĩ as long as nĩ watigĩra maĩ macio nĩ matheru ningĩ ndũnanyua maĩ macio mena gĩko maĩ macio nĩmo makoragwo mega mũno makĩria no na maĩ ma rũĩ ndagĩtarĩ nĩ tũgũtherũkia kana tũkũmanyua direct maumĩte rũĩ kũringana na gĩthima kĩu tondũ andũ nĩ makoragwo moĩ kana harĩa ũraruta maĩ macio-rĩ nĩ handũ wĩ very sure nĩ maĩ matheru tondũ Wambui hangĩkorwo nĩ handũ wĩ sure nĩ maĩ matheru-rĩ reke manyuo mahana ũguo no angĩkorwo nĩ ũĩ kĩndũ kĩrĩa hihi ũrahũthĩra kũgĩra maĩ macio ti kĩndũ gĩtheru nĩkĩo twĩraga andũ therũkia maĩ macio nĩ tondũ wa germs iria cigĩkorwo ci thĩinĩ wa maĩ macio nĩguo ndũkarehere mĩrimũ tondũ maĩ me mega ningĩ ũkĩmanyua mena gĩko Mbui handũ ha gũgũteithia nĩ ũkwĩrehera mĩrimũ tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga waterborne diseases iria ciumanaga na maĩ okay na tũgũthiaga kũrora harĩa harĩ hazards itiganĩte iria hihi tarĩngĩ cirehagwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mwĩrĩ wa mũndũ gũkorwo ũkĩaga maĩ no harĩa hangenia nĩ atĩ athuri mũbatarĩte gũkorwo mũkĩnyua maĩ gũtũkĩra atĩ nĩ ũndũ maĩ mwĩrĩ wao nĩ ũbataranagia yani metabolism yao nĩ ikoragwo igũrũ gũtũkĩra ũguo nĩo megũbatara kũnyua maĩ maingĩ gũtũkĩra atumia tũgacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ reke tũrore hazards hĩndĩ ĩrĩa hihi tarĩngĩ waga kũnyua maĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ waku wĩ dehydrated ona rĩrĩa ndagĩtarĩ tuonaga atĩ mũndũ aharwo mũno eragwo ũcokererie na kĩ na maĩ nĩ ũratahĩka cokia maĩ mwĩrĩ nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩgetha tũthome gĩthomo gĩkĩ rĩrĩa ndona ndagĩtarĩ tondũ ibatara gũka kahinda kangĩ tondũ gĩkĩanga nĩ kĩagĩra mũno kĩa maĩ tũtiroĩ ona nginya haha hangĩ hangenia nĩ atĩ gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mĩrĩ itũ kĩngĩhingũrwo ũguo tũtingĩthiĩ na nja tũgĩtĩaga no tũhote kũmenyerera kamwĩtĩo tondũ nĩkĩo kĩingĩ mũno makĩria gũkĩra gĩko kĩrĩa tuonaga na gũkũ nja tondũ atĩ mĩrĩ itũ ĩthambagio oro ndagĩka tũgĩcoka gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ ndũgathiĩ haraya Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota
gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Maria tukuhariirie Inooro hwaine. For junior schools, the recommended rate is 15,043, and for senior schools, the recommended rate of capitation is 22,257. Githomo kugumirwo ni urito thutha thirikari kwaga kurekereria bilioni 64 cia gugitereba. The majority of the activities are going to coalesce around roads and roads-related activities. So we expect that we are going to have activities such as expansion of drainages. Thirikari kuruguria mubango wa bilioni 5 wa kuhe andu ethĩ mawĩra kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ tiga Nairobi. Ti kwega. Nĩ kũritũ. Onjoria gũkaya nĩ thogora wa igũrũ wa kũhũra biacara bũrũri-inĩ. Na mũingĩ wa Kiambu kũruta mawoni ndereti-inĩ ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Umwere atunengere mbia kana risabu igana tukumuraga na biacara iria ciothe cigũkũ Dubai nĩ ekũrwo nĩcio na nĩ arenda risabu ekĩre maratathi kĩrore. Mũbango ũcio nĩ ũgũthũkana. We mũriũ wakwa, we nĩ ndĩrenda ũnjĩre ũhoro wa ma. Ũhoro ũcio cabithĩtio haha ngathĩti-inĩ nĩ wa ma. Mami, ũhoro ũcio ti wa ma. No, andũ a mohoro matingĩcabithia ũhoro ũtarĩ ho. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ na twĩna Dr. Martin Kuria tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bata wa maĩ mwĩrĩ-inĩ na ũhoro wĩgiĩ mogwati marĩa mangĩonekana harĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũtaranyua maĩ. Ndagĩtarĩ, tũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno Wambui. Koguo tondũ nĩ tuona bata wa maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na gũtirĩ kĩga gĩtateithĩkaga nĩ maĩ, kana nĩ joint ciaku kana nĩ ngothi, ona kũrĩ andũ makoragwo nĩ tuonaga ũngĩaga maĩ nĩ wanjagia kuona ngothi yaku ndĩagĩrĩire wega. Nĩkĩo wonaga kana gaciarwo ũguo ngothi very smooth nĩ maĩ, ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ wa maĩ gũkorwo me maingĩ. Koguo na ngothi yaku nĩguo ĩhote gũkorwo ĩ njega mĩhe maĩ, kĩndũ kĩa goro. So he kĩũria ndakũria ndagĩtarĩ, twĩmbũrĩki ndakũria atĩrĩrĩ, nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ waku ũrambĩrĩria kwĩĩtĩria maĩ, nĩ maĩ ũretia, ona nĩ ũraigua biũ biũ nĩ mwĩrĩ ũcio ũrakũboca wĩtie maĩ kana ũnyue maĩ, nĩ kuga wĩ harĩa tugaga red hazard hatĩ wĩ mũtino-inĩ wa gũkorwo atĩ rĩu mwĩrĩ nĩ gũkaya ũrakaya. Nĩ thengiũ mũno Wambui nĩ kĩũria kĩu, tondũ rĩu tũrenda tũke haha dehydration. He hĩndĩ nĩ tondũ wa kwaga kũhe mwĩrĩ waku maĩ maiganu rĩ, no ũthiĩ thĩinĩ wa stage tugaga wĩ dehydrated. Dehydrated yani ndũrĩ na maĩ maiganu. Na gũkorwo wĩ dehydrated, tarĩu mahinda marĩa ũraigua wĩ thirsty ũkaiguaga ndĩ mũng'aru piũ, tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũgeragia mũno ku-adapt hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na maĩ. Ũmenye nĩ kuga ĩyo nĩ red alert, ĩyo nĩ ta danger sign. Ĩyo nĩ ta harĩa wonaga rĩu rũri rũtune rũramenamenie gũkwĩra mwĩrĩ waku ndũrĩ na maĩ. Na ndwagĩrĩirwo nĩ gweterera mwĩrĩ waku ũkinye hau nĩguo ũkorwo ũkĩũhe maĩ.
Dehydration kana kwaga maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ tũrĩa tũmĩtaga thĩinĩ wa thibitarĩ ĩrehagwo nĩ maũndũ maingĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kwaga kũnyua maĩ maiganu toguo twagweta. Mũndũ ũtarĩ na mũtugo mwega wa kũnyua maĩ, koguo ndarahe mwĩrĩ wake maĩ maiganu. Na tuga nĩ 2.5 liters. Na mwĩrĩ waku no ũhote ku-adapt. Nĩkĩo andũ maita maingĩ nĩ meheaga itũmi. Niĩ ndinyuaga maĩ na ndirĩ thĩna. Mwĩrĩ waku no wageria ku-adapt gũikara ũtarĩ na maĩ, no ũguo tiguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hana. Na ũngĩmenya tiguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hana rĩ, tondũ mũthĩ nĩ tũraria ũhoro wa maĩ, mũndũ ũcio angĩgeria rĩu anjie mũtugo wa kũnyuaga maĩ rita 3 o mũthenya rĩ, ekũigua mwĩrĩ wake ningĩ wanjie kũhana ta ũracenjia. Kuga mwĩrĩ wake he kĩndũ ũragaga hau mbere, ĩni nĩkĩo ũrabatara. Kĩndũ kĩa kerĩ, andũ arĩa marutaga wĩra mũritũ na magathigina mũno, gũthigina no ũte maĩ maingĩ mũno ũgĩthigina. Nĩkĩo gũtũteithagia gũte kiro. Wambui gũte maĩ ono koguo tingĩgũteithia atĩ ũte kiro. No rĩu kĩrĩa ũrabatara, angĩkorwo ũrutaga wĩra wa gũthigina, na andũ aitũ nĩnjũĩ nĩ aruti wĩra kana nĩ mũgũnda-inĩ kana nĩ mawĩra marĩkũ, nyua maĩ maingĩ. Mwĩrĩ waku no ũtuĩke dehydrated. Na ũtarĩ thigino to maĩ tu ũteaga maĩ na minerals, cumbĩ mũthemba wa sodium na chloride. Ũndũ wa gatatũ, na mũno haha he ciana, ũhoro wa gũtahĩka na ũhoro ũcio wa diarrhea, ũkorwo ũkĩharwo. Tondũ na njĩra ya kĩoro kĩnene no ũte maĩ maingĩ mũno. In fact, thĩinĩ wa bũrũri witũ, kĩndũ kĩrĩa kĩũragaga ciana mũno nĩ kĩndũ twĩtaga diarrhea, gũkorwo nĩ ũratahĩka. Koguo mwana mũnini tuga nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũmenyera mũno. Ũngĩona mwana agĩtahĩka maita 3 kana 5 rĩ, twara mwana ũcio thĩinĩ wa thibitarĩ, tondũ no atuĩke dehydrated na ciana nĩ cikuaga nĩ tondũ wa dehydration. Ona mũndũ mũgima, ta rĩu kwĩ mĩrimũ ta cholera na typhoid, ona yo ũngĩharwo mũno no ũte maĩ maingĩ nginya ũkorwo ũgĩkua. Ũndũ ũngĩ ũngĩtũma ũte maĩ mũno nĩ mũrimũ wa cukari. Tondũ nĩ tũĩ andũ me mũrimũ wa cukari nĩ mathugumaga mũno. Koguo nĩ tondũ wĩna mũrimũ ũratũma ũthugume mũno, kwa mũndũ ũcio nĩ arabatara kũnyua maĩ maingĩ. Na hihi ũndũ wa mũico, kwĩ ndawa ingĩ tũheaga andũ mathibitarĩ, ũngĩnyua ndawa icio cigatũma ũthugume mũno, koguo na andũ acio nao nĩ mateaga maĩ. Nĩ maramabatarania biũ. He haha tũkwarĩtie gĩcunjĩ-inĩ kĩa mbere, watwĩra atĩ mwĩrĩ ndũngĩkĩria thikũ 7 ũtarĩ na maĩ, na atĩ nginya irio no tũikara thikũ 21 tũtarĩ tũrarĩa na mwĩrĩ wĩ sawa, no harĩ maĩ 7 days nĩ twatwara mwĩrĩ hathara mũno makĩria. Njũrie atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, kwĩ rĩmwe ũkoraga atĩrĩrĩ ningĩ the irony of rĩmwe medicine, tondũ rĩmwe by the ngwĩciria nĩkĩo rĩmwe andũ arĩa metĩkĩtie mũno rĩ, tũngĩmeta spiritualist, nĩ mareganaga na science mũno. Noco tondũ ona ithuĩ tũikarĩte haha ndagĩtarĩ to tũrĩ oro andũ rĩ, tweherie gĩthomo kando, rĩmwe ũhoro ũgima mwega wa mwĩrĩ no ũkũmakie. Ũyũ agakwĩra ndũkarĩe kĩna, ũyũ ũngĩ nake agakwĩra ikona. Ta rĩu nginya ũhoro wĩgiĩ maĩ, ugakora he mũndũ gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩ tiga kũnyua maĩ maingĩ 1 2 3 4. Yani nĩ hakoragwo na gathiũrũrĩ na tũndũ tũingĩ mũno makĩria atĩ ũngĩthikĩrĩria oro theory ya mũndũ nginya no ũtukanĩrwo mũno makĩria. So naona nĩ ngoria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, fine, mwĩrĩ hita rĩngĩ no ikara 7 days ũtarĩ maĩ, or even that 1 day. Naho haha hangĩ watwĩra atĩrĩrĩ oro ndagĩka na oro mũthenya mwĩrĩ witũ nĩ ũthambagia, mwĩrĩ witũ nĩ ĩthambagia mũno na ĩkahũthĩra maĩ maingĩ mũno makĩria. Haha twakĩmĩtwara up to 7 days rĩ, nĩ kuga mwĩrĩ ndũngĩringĩka, nĩ kuga hita rĩngĩ mwĩrĩ ndũgũthiĩ into a shock, tondũ mũndũ nĩ agire maĩ. Tondũ angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena cholera, mũrimũ wa gatema, na hĩndĩ ĩrĩa ningĩ mũndũ ena ũhoro wĩgiĩ gũtahĩka, ona gũtahĩka tu nĩ ũiguaga, you know, na ũgakora he mũndũ hita rĩngĩ nginya amwe ũkoraga mũndũ nĩ aringĩka kana athiĩ into a shock nĩ ũndũ wa kwaga maĩ maya. Irony ĩno nayo atĩa haha? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu. Na Wambui, nĩ ngwenda
tunyite wega tugire atiriri mwiri waku no wikare thiku 7 utari na mai haha ni survival uyu ni mundu wigitwo kundu aitha ni kuherithio kana wi kundu atangiona mai koguo mwiri wake ungihota guikara kahinda kaigana atanakua togua the maximum ni 7 days ko tutinauga ati ni thiku iria wagwo ni guikara andu matuthikirie wega utekunywa mai ni twa insist mai magirirwo ni kunywo o muthenya o muthenya uyu ri this is the worst case scenario kundu utarona mai na kide tukwenda kuonania ni ati mwiri waku ni wona wathio thiku nini na waremwo ni guthie na mbere ni tondu wa kwaga mai no irio ni waikaranga muno ungigakorwo ukiremwo ni guthiaga kuonania fata wa mai tumwiri utekuheo mai pio of any type wahota only go sustain for a period of 7 days average na heka udurauga tuti no todo spiritualism na science rimwe kwi maundu tugiuga outside na tutinauga 7 is a number theoretical 7 ni average no cikire no cinyihe kuringana ta mwana wendangihota guikara ihinda riu rinene uguo mwiri wake utari na mai pio turariririe uhoro wa an average number uria kuri no ri wambuiri eka undu haha turagirwo ni kunyita wega gakoni uhoro wa mai na mai ri tuga wa gia dehydration he njira iria mwiri waku ungite mai na ruo kumenya atia dalili cia dehydration tiga thirst kwi dalili ingi mahinda maria mwiri wa mundu tari na mai ri he maundu wonanagia tariu ngothi yaku nuonaga ni anjagia gukorwo dry ukona ngothi yaku ni anjagia gukorwo dry tondu kiria kihotaga kumiiga njigo wego ni wa nyama njigo kiria kihotaga kuiga mwiri ngothi yaku njega ri ni mai kindu gia kiri ni ukoraga ni wanjia taru tukirora andu thibitari ni ukuona ginya mundu ucio mucous membrane ciake kanua na ki ni urona nikarakunia mundu ni ndari na mai maiganu mathugumo maku no makwire muno uhoro wa mai maria kana mwiri waku wina mai maiganu mathugumo magwo ni gukorwo merangi wa mai uria mahana kwa hida wajia kuona mathugumo maku majia kugia rangi wa brown wajia kuona mathugumo maku ni majiria gutuika dark yellow ona ni mahana rimwe ugikira rucini ona mena ndiye na ikoyo ni mana ni uraigua ta kuashwa makiumari ni kuria mai me manini muno thini wa mwiri wa mundu ko icio ni signs cia dehydration na riu toro dehydration nditamu kiria wagirirwo ndwagirwo ni kureka mwiri waku kinye stage iyo tuga tondu andu aingi itu me kundu ngihota ku access mai ri he mwiri waku mai ori ungihota niguo ndugakore stages ino tugire kwaga mai ni gutuma mundu anoge maita maingi ugatinda ukirio ni mutwe kuri andu matura mathumburo ni kurio ni mutwe especially atumia na ndaramenya thina ni kwaga kuhe mwiri wake mai na ngikara kinyuaga mai maita maingi ni gukora hydration ni guteithia meciria make gukorwo me alert guikaraga na minoga maita maingi guikaraga kiiguaga guthiururuka dizziness maundu macio na ni tondu wa kwaga mai maingi koguo turathaitha andu aitu rekei tukie na uhoro cio wa kunywa mai tondu mai ona ni mateithagia muno thiini wa kindu gitagwo weight loss ungi nyua mai maingi ni mateithagia mwiri waku ukorwo ukiruta maguta aya koguo no taru tungiambiriria tha icio ungienda tunyuage uturie 2.5 ungihota 3 mai lita 3 the best lita 3 o muthenya na
kwina toni ugwetire kwina thikũ ici nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo maingĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mararutana maũndũ maingĩ mũno makoniĩ maĩ nĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyua maĩ te kana wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyua maĩ mahiũ nĩo megũgũteithia gũte kwĩna nyamũ ciĩtagwo myths nyingĩ cikoniĩ maĩ reke rũmĩra tu ũhoro ũrĩa wĩho wa kũhe mwĩrĩ waku maĩ simbu tondũ o mũndũ nĩ aragĩũka na akageria gũkũruta maũndũ make makoniĩ maĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ mahiũ ũmanyue rũcinĩ tene ũngĩnyua maĩ ndũkarĩe kĩndũ ũnyue maĩ nda yaku ĩtarĩ ũcio scientifically bata nĩ ũnyue maĩ maku ũtarĩte kana warĩkia kũrĩa the quantity ti rĩrĩa ũkũnyua maĩ kana ũrĩa ũkũmanyua kĩna bata bata nĩ gĩthimi kĩa maĩ maiganu thĩinĩ wa mwĩrĩ waku 2.5 nĩ ngirathi cigana oro mũthenya tuga Wambui ngirathi ĩmwe rĩ standard ĩkoragwo ya 200 ml na nĩ kũrĩ iria cia 400 kũĩgĩkorwo nĩ ya 400 ml nĩguo hote gũkinyia lita 2.5 400 nĩ ngirathi 5 tu koguo nĩguo kinyie 3 liters rĩ nĩ ngirathi 6 no tondũ nyingĩ ngirathi nĩ cia 200 250 nĩkĩonaga tũkĩra andũ manyue kana gĩkombe kĩrĩa standard kĩa mũndũ mũgima gĩa cai maita maingĩ korwo gĩkĩa 200 ml koguo ũngĩnyua maita 8 kana ngirathi ikombe kana ngirathi 8 nginya 10 rĩ nĩ kũhota gũkinyia maĩ marĩa magĩrĩire koguo ngirathi 8 nĩ njega nginya 10 oro mũthenya koguo ithabu rĩa harĩa twĩragwo 8 glasses per day tũtiũrĩte mũno so ĩtĩkĩra tũcoke oro rĩu wona twarĩkia kwamũkĩra gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ githomo kia umuthi wa mbere gicunje kia 60 nginyagia 70 harĩ igana 60 to 70% kia mwĩrĩ wa mũndũ nĩ maĩ matheri thikũ iria nyingĩ mũno mũndũ angĩhota gũikara ta kũnyua maĩ nĩ thikũ 7 maĩ nĩ mateithagia kũruta gĩko mwĩrĩ-inĩ gũthondeka thakame na kũiganania ũrugarĩ mwagĩrĩru mwĩrĩ-inĩ athuri nĩo mabatie kũnyua maĩ maingĩ mũno kũrĩ atumia nĩ amu nĩ makoragwo na activities nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ no ningĩ maĩ marĩa manini mũndũ mũgima agĩrĩire nĩ kũnyua nĩ lita 2.5 oro mũthenya nĩcio 2.5 liters ndagĩtarĩ ntwarĩkia ndĩ kana hena kaũndũ ũngĩenda gũtũtara ũgĩthiĩ na nĩgetha ũcoke tũririkanie kũrĩa tũngĩgũkora niĩ ũrĩa ingĩenda kũririkania andũ na mũno andũ arĩa ngwenda kwarĩria nĩ arũme na andũ arĩa akũrũ tũgerie tũmathĩna tũingĩ tũrakora andũ especially makũra tondũ mũndũ wakũra nĩ aremagwo nĩ kũgĩa na nyota tugerie kunyua maĩ maingĩ nĩguo tũkũhota gũtũma mĩĩrĩ itũ ĩhote kũruta wĩra na njĩra yagĩrĩire harĩa andũ mangĩngora nĩ Karen Hospital kũrĩa Karen Hospital ũgĩũka kũu nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩkũrigita ngatho cia mwanya Dr. Martin wacoka kũu tũgeithanĩrie sana na nĩ ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩra gĩkĩ gĩothe wantũhe na athuri nĩ mwaigua hau mwerwo mũnyuage maĩ nginya ona gũtũkĩra na inyuĩ nĩ inyuĩ ili hali mũtendete na ithuĩ twatigĩrwo twĩrwo ngirathi 10 nginya 8 oro mũthenya nĩ njega atĩ mũtu ũcio tũturaga tũgateng'erera tũtawa na kũnoga kũu kũingĩ no kũrehwo na kana no kũnyihe angĩkorwo hitarĩ ngĩ tũgwĩtĩkĩra kũnyua maĩ makĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo ona nginya gĩthomo gĩkĩ wamũkagĩra no kĩrathimo kĩnene nĩgetha ũkahota kũmenya ũrĩa kũiga mwĩrĩ waku nĩgetha mwĩrĩ waku naguo wamũkĩra gĩthomo wa ũtungata ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tuga nĩ ũtonga wĩ naguo ũgacokeria Ngai ngatho bye bye